Nĩ mũthuri ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 79 ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa kana na araikarĩire kĩgeranio gĩake gĩa KCSE mwaka ũyũ. Thengia wa mĩaka yake tũramũkora akĩamũkĩra ũteithio harĩ gwĩka revisions ciake akĩharĩrĩria kĩgerio-inĩ kĩrĩa kĩrarĩkire mũthenya wa ira. Ndirona gĩkĩndwara ũru onakorwo sciences rĩ nĩũramenya rĩu sciences nacio mũndũ ũrahota gũthomithia arathomera gwake nyũmba athomera na hau karumu kau kangi rĩngĩ na rĩngĩ kĩna challenge no nĩndĩreciria atĩrĩrĩ ndikumora ũguo nĩndĩrakora kwagĩrĩire. Wainaina augĩte mĩaka-inĩ yake ya wĩthĩ ndamũkĩrire gĩthomo kuona aciari ake matiarĩ na ũhoti ĩndĩ nĩarĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe nĩakanina nyota ĩno. Hĩndĩ ĩyo aciari akwa matiarĩ na mũgũnda mandĩkĩtwo nĩ athũngũ ta squatters thĩinĩ wa kũrĩa marutaga wĩra na ndathomeire primary school cukuru ĩtagwo Silibwet Primary School na ndeka kĩgeranio nĩndekĩte wega no aciari akwa makĩaga mbeca cia kũndwara high school na gĩtũmi kĩnene nĩ atĩ my father nĩarĩ na wendo mũnene niĩ thome ona nĩakombete mbeca nĩgetha ahote gũthiĩ kũrĩa ndetĩtwo cukuru Nyandarua High School na rĩrĩa ndathire kwenda kũroka thukuru rĩ na thirikari ĩkĩanĩrĩra andũ arĩa me squatters tondũ mĩgũnda nĩ yatũrĩtwo kuma kũrĩ settlers arĩa masettlete makĩrwo no mũhaka mũndũ akorwo eharĩrĩirie na mbeca na hĩndĩ ĩyo ciarĩ ciringi 361 iria ciendekanaga. Hihi nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie Wainaina kwenda gũcoka thukuru na gũthoma kuona nĩ mwonjoria na mũtongoria wa ikundi itiganĩte? Apart from ũhoro wa kũrĩma mĩtĩ kana kũrĩma indo icio ndoiga nĩndĩrarĩma rĩ no nyende gũkorwo ngĩambĩrĩria ũndũ ũrĩhotithagia gũthiĩ kwarĩria andũ aya ethĩ nĩgetha makorwo me serious kana makĩmenya atĩrĩrĩ rũciũ rwĩna bata gũkĩra ũmũthĩ na ũrĩa ndĩreka ũmũthĩ cukuru rĩ nĩguo ũkahotithia gwĩka maũndũ rũciũ na to mwaka mũndũ andĩkwo no mwaka mũndũ eciria atĩrĩrĩ nĩ atĩa ingĩka ihinda rĩrĩ tũrĩ kwĩna opportunities nyingĩ mũno na opportunities kana mĩeke nĩ mĩingĩ mũno no kĩrĩa kĩna hinya andũ aya kũgeria kũnyita na kũhĩmbĩria mweke ũrĩa woneka. Wainaina augĩte kuona ciana na tũcũcũ twake nĩ ciahotire gũthoma nginyagia ikĩro cia igũrũ ũndũ ũyũ nĩ ũmwĩkĩraga hinya makĩria. Kuma ndĩrĩ mũndũ mũnyinyi rĩ nĩ ndaiguire he kĩndũ kĩmwe ndagire kĩrĩa nderiragĩria gũgakorwo ndĩ nakĩo gĩthomo na rĩu gũtiarĩ njĩra ĩngĩ tondũ aciari akwa nĩ maremirwo nĩ kũndwara cukuru rĩ ngĩciria reke ndĩtware cukuru niĩ mwenyewe. Of course ciana ciakwa tondũ nĩ andũ angĩ marĩ nĩ macupportire no kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ona kana ti ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa rũciũ rũnene rĩ mũndũ wĩna gĩthomo nĩ araigua aiganĩire wega tondũ meciria make nĩ mararama experience wĩna ya mũtũrĩre no gĩthomo nĩ very important. For example ona korwo nĩ mũtũrĩre ta rĩu ingĩtua gũkerũgana okorwo nĩ ta ndĩrathoma ũhoro wĩgiĩ experiment ya chemistry kana ya physics rĩ ĩroiga atĩrĩrĩ nĩgetha ũrĩkie ũhote gũtwarithia experiment ĩno ũrĩkie rĩ nĩkĩ nakĩ kĩrendekana. Jerry ũrĩa nĩ gacũcũ gake na ũrĩa ũkoretwo akĩmũteithĩrĩria arauga guka wao nĩ mũndũ ũrĩ na kĩo na nĩ akoretwo agĩkĩrĩra mathomo-inĩ wega. What I would say it's his work to emulate. There are many people out there even from the marginalized communities and the marginalized segments in Kenya. And we have also girls who've also not been able to access education and they somewhat may have felt left out in this experience. So I'm just out there, I will just like to tell them it's never too late and the sky is the limit. No human is limited. You can go back to school and nothing is not achievable. Arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 79 Wainaina wa Wĩrũ nĩ atuire itua rĩa kũnina nyota yake ya gĩthomo na gũikarĩra kĩgeranio gĩake gĩa KCSE kĩa mwaka wa 2025. Itanya rĩake ti kwandĩkwo wĩra ona kana kwanjĩrĩria biacara ĩndĩ nĩ ũtungata kũrĩ mũingĩ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru. Njĩtagwo Wanjeri
wa Kariuki.